Nĩ twakorwo nĩ ihinda rĩega nao na ndagĩtarĩ agĩtũthomithia ũhoro wa mental health, na these women can bear witness, no mauge maũndũ arĩa makorwo mathoma na twamenya kũrĩa mangĩ reach out mangĩkorwo na mathĩna mao ma mĩciĩ, handũ ha gũtinda mũndũ akĩhe andũ gũkũ na andũ no gũtwara mĩcene yene rĩ, mũndũ akamenya nĩ kũ angĩthiĩ. Koguo Her Excellency nĩ andĩkĩte mandagĩtarĩ thibitarĩ, especially kũu kwa mental health ward 9 twĩna psychiatrist, psychologist, na atumia nĩ moiga matikũmenyaga kana kwĩ andũ ta acio, atĩ harĩa mũndũ angĩthiĩ kuona ũteithio wa akiri. Na he slogan atũthomithia, tacokerai, atũthomithia atĩa? There's no health without mental health. There is no health, atĩ gũtirĩ ũgima wa mwĩrĩ ũgima wa akiri ũtenaguo, tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka akiri ciaku itegũka wega. Koguo rĩ, tũka take that step, twambe tũmenye akiri citũ nĩ theru. Nĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa andũ kũrwara meciria, na andũ makoretwo makĩrwara mũno meciria considering the economic status of the country na pia zile vitu watu wanapitia watu, na pia wanaogopa sana kukuja kule hospitali juu ya the thing we call stigma. People are being stigmatized about the ward 9 cause huko nyumbani watu wanasemaga ward 9 ni Mathare. Mathare, I mean, kwa andũ agũrũki. Koguo andũ nĩ maregaga gũka kũu thibitarĩ nĩgetha mathondekwe, na kwĩna services ĩrĩa mheshimiwa witũ, Our Excellency Governor, aikite into place andũ moke thibitarĩ mathondekwe. Dawa nĩ free na services zinakuwaga from Monday to Friday, kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ. Koguo andũ matigetigĩra gũka gũthondekwo kũrĩa thibitarĩ-inĩ. Na umuthi ndi mukenu muno ni kugĩa opportunity to learn about mental health. Ndarikia kumenya ati no mental health is not a specific disease ĩngĩnyita andũ specific, no ĩnyite mũndũ wothe. I can also be a victim and you can also be a victim. Ndarikia kumenya kũrĩa, in case kuna mũndũ ena kathĩna around me, kũrĩa tũngĩbota kũgĩa help about mental issue. Na through that knowledge ndarikia kũmenya ũmũthĩ, I can be sure I can help a person with a mental issue. I can advise that akorwo nĩ ũraigua ũna thĩna, go ask for help, nĩ ũndũ wa ũrĩa help nĩrĩo ũgũteithĩka gũkira gũtigũ.